Thibitari-inĩ munene wa Nyeri Rifaro nĩkuo turacemania na atumia arĩa marĩkĩtie gũthĩnjwo kũrĩa maugĩte matũraga mũtũrĩre wa thoni na wa kwĩmena. Tarĩu ona korwo gwatuĩrio wega ũhoro wa kũingĩrana na andũ nĩndĩraremetwo mũno tondũ mahinda marĩa mothe ndathiĩ ikundi-inĩ cia atumia mekũigua hena kahera na karĩa ndanatua gũthiĩ ndĩrakua mwana ngoya mwana wa mũrata wakwa mũirĩtu mũnini ngamũkua kana ngeoithia ngoya mwana wa ciana ciakwa ngathi nake na nĩgetha rĩrĩa kamũhera kau karĩ ũka mecirie nĩ mwana ũrĩa njĩkĩte atĩa nguĩte nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno. Redia wa Ngui wa ũkũrũ wa mĩaka 76 akiuga anyitirwo nĩ thĩna ũyũ mwaka-inĩ wa 2009 na ũkoretwo ũkĩmũthumbũra mahinda kwa mahinda, gũkũ akĩũria atumia arĩa marĩ naguo kwĩyumĩria nĩguo gwetha ũteithio. Kĩrĩa gĩtũmaga njikarĩre haha na ngĩmenyaga atĩ andũ amwe nĩmetigagĩra nĩ kwĩra mũndũ wothe ũĩ atĩ arĩ na gathĩna ka mũthemba wa atumia ũrĩkũ kana ũrĩkũ akinyire kiriniki ĩno kũrĩa ĩrĩ. Mwena-inĩ wa Kenya Fara wa mĩtaratara thĩinĩ wa Safaricom na M-Pesa Foundation nĩwe Henry Kilonzo akiuga atumia 3,000 nĩmanyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ o mwaka na manjirie gũkinyĩra atumia arĩa marĩ na fistula mwaka-inĩ wa 2016 na nginyagia rĩu atumia 700 nĩmarĩkĩtie kũrigitwo na kũhona. Which is in thousands, and we still have women in the villages who have not been able to come out because of the obvious stigma. Tanya Duati wa gikundi kia Flying Doctors akiuga kũrĩ na atumia maikarĩte na thĩna ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 matakũmenya kuona mationaga ũtungata ona ũrĩkũ wa kũmarigita. Thĩna mũnene ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire ũrigitani wa mũrimũ ũyũ nĩ kuona bũrũri ũrĩ thutha wa mĩaka 7 harĩ kũrigita mũrimũ ũyũ wa fistula. Women who have stayed with this injury or this morbidity for over 20, over 30 years. Like in this camp, our oldest patient is actually 88 years of age. So that means she's lived most of her adult life with this problem without knowing where to go. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Nyeri Rifaro Benson Igare akiuga ũkoragwo ũrĩ mũrimũ wa thoni nĩ ũndũ wa kĩhera kuona kahinda kanini na kanene kageragĩra thĩinĩ wa njĩra ĩmwe ya ũciari. Thiĩ makauma thũngĩ mathugumo magathiĩ nginya njĩra-inĩ ya ũciari, koguo mũndũ agakora mathugumo no gũitĩka maraitĩka na andũ angĩ nĩ atumia angĩ nĩmagĩaga na thĩna wa kũgĩa na ona kĩoro kĩo kĩene gĩkauma njĩra ĩrĩa kĩoro gĩthiagĩra ĩgathiĩ njĩra-inĩ ya ũciari nĩ tondũ wa mathĩna ta macio. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyeri, Njĩta Theũri wa Mbogo.